Good, thank you muno. Ogethi na mbere kwirorera Inoro TV. Njoroge wa githĩnji akorwo arikia mena Benson Munana wa Fahari Homes. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũgĩa na ndereti ya ũteti na ũtongoria na muno gũkũ Kĩrĩma-inĩ. Thĩinĩ wa studio mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Wewe thĩinĩ wa bũrũri ona we nja ya bũrũri. Na ũkorwo na kĩũria ũngĩenda kũũria, ona na ũkorwo na mawoni ũngĩenda kũheana marĩa mekumana na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo rũcinĩ rũrũ. Nĩ ihinda rĩakwa rĩega kwamũkĩra retired captain Kong'o wa Muigai, niwe chair wa Kenya Cultural Center, niwe National Council of Elders chair, patron wa National Council of Elders na no patron wa kiama. Retired captain Kong'o wa Muigai EBS. Wekirete ngofia ithatu geithika rucine muthuri, karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Thai wa Kang'ethe. Thai. No amenya njĩtagwo Kong'o wa Muigai, ndi mũmbui wa mbere ya magana na rika rĩa wathani ndi wa rika rĩa Mwangi na ngũbia icio wathoma nĩguo nĩcio njĩkĩrĩte nĩguo one thengiũ mũno ona niĩ ndi mũmbui one wa mbere ya marigi koguo tũrĩ ambui na mbui nĩ aingĩ nĩguo one karibu sana one rĩu mũthuri rĩ kwanjia na kũrĩu reke twanjie na bũrũri ũrĩa wĩikaire he maũndũ mekwo ciumia kiumia kĩmwe igĩrĩ ũguo thiru yes maũndũ we mekwo na ihenya mũno nginya kwarigithia thibindi ĩno nina kuningi kuhamurithio kana kuhagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua kuma gĩtĩ kĩa deputy president na gũcoka kwĩtithio kwa professor Kithure Kindiki ta deputy president wa bũrũri wa Kenya. Kwĩna andũ marona tarĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo, tarĩ rũrĩrĩ rũranyarirwo, tarĩ andũ a Mount Kenya maragayũkanio. Woni waku ta muthuri ni ũrĩkũ? Wa mbere wa Kang'ethe nyambe ngwĩre ũhoro ũcio wothe nĩ siasa. Na nĩ wa andũ a siasa. Na ithuĩ tũrĩ athuri tũkiuga tũtikagĩrĩra siasa. Kwoguo nĩkĩ ũraiguire ngirĩte hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio marathiĩ na mbere. No njuge atĩrĩrĩ tondũ ndĩkĩrĩ wa gũkũ Kenya. Nyambe njuge wa mbere mundu wothe uthomete njukaga haga kwira ni guthomithia history mundu wothe uthomete history ya bururi uyu ri he kaundu agiru ni gukorwo oi niguo tugikinya haha na kinya mundu ucio roire giti kiu onake amenye uguo ungigateithia muthamaki guikarira giti kana mucario thamaki nake ri muthamaki ucio arikia guikarira giti kiu ri ni tuonete na ni tuwi na tigoko gwiki ona thungu ni moigaga if you are the king maker when the king ascends to the throne you are going to die tu hamwe ati mwacario thamaki na mundu aikarira giti kiu wimenyerere mundu uriku tondu ndungituika ati ukwake rucini uri mwiraga wa Kang'ethe ni nie ndakunenehirie tiga ni nie ndungianenehire utire kindu kituraga thamaki ta ciugo icio tondu rageria kumwira atia ni tawe mutumia waku akugurire gakari athie kwa wagire mbia akwirage mbere ya ciana tiga ni nie gakari gaka ndungitwaraga riu ri urera muthamaki tiga niwe ndagiathana umenye mundu ucio hari uramuhutia na mwathi uguo ni mukuhitania na twanona Charles Jojo ona Muthee Odinga magikahitania na Kenyatta nundu wa mitugo iriku wa keri gitara andu nie tondu ngikaraga ha ndare andu muthamaki aikarira giti we agikorwo niwe ane giti kiu kia namba 2 uririkanage mundu ucio aheirwo ruhiu no endu aneirwo kahiu ero kugituika muthamaki aheo kiruhiu nayo waneo kahiu kanini nigetha riria atakire hakuhi ugatema kirio kwenda muthamaki ni wa mundu na ndũngĩcoka ũthiĩ ũngĩenda kũgarũra muthamaki rĩ na nĩguo njĩraga ndũrĩ wambe ũrute nguo ciothe wĩige ha wĩcirie wĩ njaga ũcoke ũthiĩ rũĩ harĩa he inegene mahigaĩ wĩkarĩre ihiga rĩmwe hau na ndũgakomage na mũkaguo tondũ kũrĩ andũ maragio ũtukũ meto tondũ muthamaki matũ make mekinya bedroom ya ndũngĩgĩtuĩka ũgũthiĩ mũkawa kũndũ ũkore kũndũ ũkomboreirwo rumu ti ũkomboreirwo kĩ ona ndũĩ nũ rĩhĩte
uingire mukawa ucio wite andu ku ati muke mu plan ura mukugagura muthamaki na ni wakangethe ngwiraga njaragia kiugo nduire ni uhoro uria waririo na ni uramenya uria ndiroiga ri ni ndatumirwo na ngithikiriria na ngithikiriria haya andu makihura plan ura mekugarura ki munene koguo ri ni ndeto icio ndikwenda kuingirira na njuge atiriri muthuri ucio ri ugwitwo deputy president ararutirwo ni ateti na ndo acio nio matindanagia ni ndakuheire karugano haha ga Kĩng'ang'i na nguo ni uririkanaga ati Kĩng'ang'i maikaraga na nguo rũĩ Kĩng'ang'i kiumire rũĩ ukiuria atiriri nguo hana atia kinjire nguo ri ndari na uru arathaka na twana twake ha no hitie komete haria gakwira atiriri nguo na ndaroima riri ni kurwara ungitikia Kĩng'ang'i riu aya ari ateti aya ari nio maraturaga na mundu uri magoka magatwira ti mwega ni na ni ri ndikuria gwitu ica weri ri ngoya mathigi te ngoya ki mathigi mundu cio ndangirutwo no ni ona ndimui ona tutioine ngambiriria kurumia MP witu uria uheaga ciana ciakwa basari uria wakaga gataraca kagwa ati tondu kwi mundu aingatwo Nairobi gugu ni ndeto icio ndikuingirira no nyende andu a Kenya mabirie gwiciria maundu macio tondu twi handu twakinyire ithui na wakangethe ndanakwira ithu agikuyu twi mathina maigana matatu ni uririkanaga twi wiru twi uirano na twi kiki na turi akoroku twi hamwe wiru gukoroka uirano na mukoroko wiru arehwo niki wiru ri na ndakwirire ri gwenda ndarugamia Mercedes haha nja hatikarugame ngi wakang'ethe ndauke kuhanda yake hau nigetha ngera andu atire hari ukuona Mercedes irugamite hau ni honde uirano ri mugikuyu nowe wiku wika undu kau keragwo kamundu kau wegithe gutira andu magwitaga kamundu na ni urona uria uigana magwitaga niki no ndio tutia ngeruga cia kwa nduriri ici ngiri uria maragia nyine ni ndirakwira gutire kamundu ati mundu areta uria ungi kamundu no ithu ni tugaga kamundu kau ucio no ni ndaginjira ona muthi bururi kwina uhoro uriku ucio kwina uhoro ucio wa uirano gweta mundu kamundu ati ona mundu anginene hakinyie kwa andu marore ati kari acha kauga twike atia wanyita riu ri na mukoroko naguo mukoroko ri kwiragwo hitire ni ngoroku no ndikaga ate ndingiria mwana no mugikuyu ni ariaga mwana wake akamuria ni gukoroka koguo mugikuyu ni mukoroku gukira hiti no horo ucio niguo ugatuma ithui na hau wagweta nyambe njoke hau na ngwiraga ndikwaragia ngikuheaga history mugikuyu ndrona andu makirugama Ruto ni aratugayania Ruto anga ni aragania ni aratuhura mugikuyu ndari ahurwo ni mundu na ndari agayanio ni mundu kuma tene twi hamwe bara yoka ri kwageire ngati na itungati na kamatimu na tukunia muthungu akigwatia giko tukihura na miaka kenda o ithui ungirikana hindi ya Moi ri gwitiga kuri andu a Moi matari a Moi no mundu rotwaragira Moi uhoro ucio no ni mukareji to mugikuyu uyu riu turoiga arahang'urirwo ri arahang'urirwo no ni baruhia no ramwaniriire no rahuhire thiringi koguo ni tutige kuigirira andu igenyu ithui twigayanagia na ni ithui twihuraga haya ni tukariri riu kukwamurwo kwa uyu riu mweru Professor Kindiki wikarira riu giti kia deputy president niguo kuhonia ngoro cia Kĩrĩma andu a Kĩrĩma tondu ndarora captain ri kwina andu mena ruo kwina andu maraigura ngoro cia inama ni undu wa Rigathi wa Gachagua kweherio ona mwene ndiramaigua kegwire Kĩrĩma kiyurite andu mena maithori na no nginya o understand maithori maria kuria maroima kuria andu mahotirwo hindi ya githurano twi hamwe tikari waya
tigeno riu aranjira agacagua kuri ndi andu mahotirwo tugika ithurano 2022 miaka iri mithiru na matire mahona matire mahona maturaga moigaga gutingithia atia uguo gutingithia uguo na nĩ wonaga maiyũririo gũkũ ũhoro wa social media thirikari nĩ njũru nĩ ya kũiya nĩ ya gwĩka atĩa acio rĩu nĩ kũragĩire angĩ agacagua rĩu mekũnyitana na arĩkũ na arĩa twĩ hamwe koguo ironda cia Kĩrĩma rĩ nĩ nyingĩ na niĩ ti niĩ ngũcihonia no ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe wa Kang'ethe wanjũria ũhoro wa Kĩndiki niĩ nĩ tũikarĩte nawe haha ukĩnjũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũratwarĩte JB Mũturi mũkũrwe wa Nyagathanga kana no ariganĩirwo ndingĩriganĩrwo ndakũririe ũguo na agĩikara ngathi kũmũgwanja kengwĩre history gwĩraga ndĩkũheaga ũhoro na history tondũ ũngĩrigwo nĩ kũrĩa umĩte rĩ ona kũrĩa ũrathiĩ ndũngĩka atĩa ndũngĩmenya andũ acio rĩ twĩtaga Mount Kenya East nĩ Mĩrũ na Tharaka na Embu ona Kĩrĩnyaga tene yari mwena ucio na nĩguo maragia kaundu tao no Jomo akimagucia kimacokia na gũkũ Central andũ acio rĩ rĩrĩa twathire bara ya mũthũngũ ithuĩ Agĩkũyũ rĩ twathia kũrũĩra ithaka ona Uhuru rĩ nĩ Jomo arehire andũ matioĩ ũhoro wa Uhuru marũagĩra ithaka andũ acio rĩ ndakũgwetera Mĩrũ na Embu na Tharaka rĩ gũtirĩ ithaka ciao cioetwo no rĩrĩa monire Mũgĩkũyũ nĩ ahũrwa na mũthũngũ rĩ makiuga ĩhĩ Mũgĩkũyũ angĩkĩhũrwo haha atĩa twĩroreire magĩũka na mbũtũ ciao na ti mbũtũ ciki marehire kinya mabiũndi macio metagwo Mwaria Baimunge mageneral metagwo Kasam Njogu magĩũka meharĩirie piũ na ona andũ arĩa athũngũ metigĩrĩte mũno nĩ mbũtũ cia kuma Mĩrũ tũgĩkĩhota mbara andũ acio matũnyitĩrĩra kuma 63 kinya harĩa we wohĩgĩire ngwĩraga niĩ 64 tũkĩheo Jamhuri nĩguo ndaruire koguo ndakĩrĩ mũndũ mũgima kuma hĩndĩ ĩyo andũ acio matirĩ matũrekia mũthenya ona ũmwe marũgamaga na ithuĩ kana nĩ kũgwa tũragwa kana na nĩ rĩmwe tũmakururagia mĩigua-inĩ tondũ na ithuĩ nĩguo tũkĩhana Agĩkũyũ tũgĩthiĩ tũrĩ kaũrimũ gaitũ tũmakururagia mĩigua-inĩ no marũgamaga na ithuĩ niĩ ngoragwo ndĩ patron wa thoma hau ndĩkĩrĩ patron wa National Council no niĩ patron wa Mount Kenya Council of Elders acio nĩ Agĩkũyũ na Njuri Njeke ya Mĩrũ Nyangi Ndĩrĩri ya Embu Ngome ya Tharaka Nithi na Embu Council of Elders rĩu rĩ makanjĩra atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ thĩna woka rĩ mũthengagia Kĩrĩma Mount Kenya magatwĩra twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe twamũteithia mwarũga mwena ũrĩa rĩ mũgacokia Kĩrĩma marenda kuga matirĩ mateithĩka no ũtongoria wa Gĩkũyũ kuma 1963 na ithuĩ tũrĩ athuri a Mount Kenya Council of Elders tũgĩcira na tũgĩtwara ũhoro ũcio harĩa hagĩrĩire tũkĩrwo atĩrĩrĩ gĩkei ũguo mũcarie mũndũ ũmwe na kũu tũmũthagathage tũrore kana no magĩteithĩke ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo chairman witũ etagwo Faris Rutere ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa mũigua mũthuri warĩ njamba mũno anga nĩ ahurũkire Ngai amũige handũ hega arĩ mũnene wa Njuri Njeke niĩ tũgĩthiĩ nake tũgĩikara thĩ na Peter Munya tũgĩikara thĩ na Kĩraitũ tũkĩmera mũiguithanie ũmwe wanyu tũtware rĩtwa rĩake andũ acio a Kang'ethe marũire kinya makĩgayania Njuri Njeke kĩgayũkana maita maya merĩ Rutere akĩnjĩra atĩrĩrĩ tigana na aya rĩu haha Tharaka he kamwana getagwo Kithure wa Kĩndiki na nĩ kamwana kogĩ no gakĩrĩ kamwana kanini no rĩu rĩ ona David agĩrirwo rũru mũrũ wa nyina me hau ithuĩ tũgĩthiĩ kinya gwa Kithure tũgĩkĩmũhe ũhoro na Faris akĩmwĩkĩra gĩtukũ njamba iria rĩrĩa ciaiguire rĩ bara yawe kĩambe kĩrũga makĩrora kamwana gaka kagũthirwo gakĩrora hamwe hau niho rĩu gagĩgĩtwĩra niĩ rĩ bara ĩno ndihota nĩkĩo ithuĩ twathire na itherero tũgĩthiĩ Embu kwa Mũturi tũkĩgĩra Mũturi koguo niĩ rĩ
niĩ ndĩ mũndũ mũbatithie ũhoro-inĩ wa andũ arĩkũ na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ magĩrĩirwo onao kũheo kahinda. Koguo niĩ ũhoro wa Kithure rĩ ti hĩndĩ niĩ ndambĩrĩria. Koguo niĩ kũnjũria rĩ na nĩ ũranyonire ngiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra na athuri arĩa ndongoragia nĩ twetĩkĩra na nĩ tũkũhoera mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ no rĩu rĩ aheo kahinda no nona nĩ na njĩra ya kwamũrwo ti gũthurwo. Na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ. We ti mũthure nĩ mũingĩ ti mũthure nĩ raia. Ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ araikarĩire gĩtĩ kĩu gĩ katiba nĩma. Tika rĩu hau arakinyire. Ta rĩu kũngĩhana ũndũ kwĩ president na gũtigakĩhane rĩ no amenya kũrĩa angĩkorwo. Nĩyo na Amerika kwĩ mũndũ ũrĩa wacokire gwĩciria Kennedy oragwo Nixon a impeachwo. Nĩwe kwĩ mũndũ watuĩkire vice president agĩcoka agĩtuĩka president atarĩ athurwo. Tondũ nĩ ũndũ wa katiba ũrĩa yuge. Nĩ watho ũrĩa ũroiga watho wa bũrũri wa katiba. Okay. Katiba. Okay, haya nĩ wĩrĩga kwandĩkwo magathĩti-inĩ ũkiuga atĩ Gĩkũyũ andũ a Gĩkũyũ that is Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Kirinyaga nĩ mareingata kuma thirikari. Wogire ũguo nĩkĩ? Ndogire ũguo tondũ wa rĩrĩ. No ũngĩ ingata nyama-inĩ. Kengwĩre Kamau wa Kang'ethe na nikio ngwendaga gũkũririkania nyamũ ĩyo rĩu ya Sunday tiga rĩu tene. Nĩ tũroka hau. Ĩno ya kũrĩa Ndumberi. Nĩ tũgũka hau. Gũkũ rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na gĩcindano 2022 rĩ Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩagayũkanire. Amwe makĩrũmĩrĩra na gũkũ arĩa angĩ makĩrũmĩrĩra kĩ? Na kũrĩa. Arĩa marũmĩrĩire mwena ũyũ wa Mheshimiwa Ruto rĩ magĩkĩhota. Arĩa marũmĩrĩire mwena wa Raila makĩhotwo. Rĩu rĩ andũ acio ona mahotwo rĩ nĩo ndakwĩra matirĩ metĩkĩra atĩ ũguo nĩguo gwathire na nĩ ũirano. Koguo rĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩkuo rĩ nĩ atĩ ta rĩu ũguo ũiga rĩ kũratuĩka Gĩkũyũ nĩ kĩrahũrwo. Mũndũ ũrĩa ũroiga ũguo rĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrahũrwo rĩ kaya arenda atĩa na aroiga kĩrahũrwo nĩ thirikari rĩ arenda Gĩkũyũ gĩke atĩa. Ndĩrakĩenda gĩthengere thirikari. Ndĩtiguo niĩ rĩ ngoiga atĩrĩrĩ wa Kang'ethe twĩmenyerere. Nĩ ndĩraigua kinya anake makĩina imwana ciakwa nderete a Muigai wa Njoroge a Samido atĩ anga mũndũ wa kũhutia Kĩrĩma no gĩakane mwaki anga mũhuge. Ndirikania andũ atu atĩrĩrĩ Mount Kenya rĩ kana andũ a Kĩrĩma rĩ tũkoragwo twĩ hamwe na Meru na Tharaka na Embu nĩma. Meru na Tharaka na Embu ũmũthĩ rĩ nĩ ũkuona ta mangĩhũra thirikari. Ndũĩ nĩo mena ũnene kana tiguo nĩo mena ũnene. Koguo rĩ tũkĩaria rĩ twari ũhoro wa Gĩkũyũ na njĩra Gĩkũyũ aitũ atĩrĩrĩ Agĩkũyũ rĩ na nĩ merirwo nĩ Mũgĩkũyũ rĩ moigaga mũndũ ũtathiaga gwĩkaga no nyina ũĩ kũruga wega. Ithuĩ tũtuaga atĩ Kenya nĩ haha central. Mũndũ oimĩte Kiambu gũkũ gwitũ agathiĩ Nyanyuki athiaga na suitcase igĩrĩ atĩ nĩ ũrĩa athiĩte kũraya. Thiĩte thabarĩ makariganĩrwo nĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene mũno. Ngũhe example hĩndĩ ĩyo mũndũ witũ aratuĩkire nĩ ekũhagũrwo rĩ Gachagua rĩ arathiũrũrũkire haha na ndahenania ũnjĩre Kiambu Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga Kiambu Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga akiuga mũtikareke ndutwo. Rĩrĩa cira wakinyire Senate kũrĩa arutĩirwo rĩ Senator wothe waragia Gĩkũyũ rĩ kinya Waramu rĩ makĩrũgama na Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ Agĩkũyũ na magĩkomberwo nĩ Kalonzo. No ti othe nĩ kũrĩa matarũgamire nake tau tondũ akọ nĩ gũkũ Gĩkũyũ rĩ Senator Methu nĩ arũgamire nake. Senator Karũngo nĩ arũgamire nake. Senator Mũrango nĩ arũgamire nake. Senator Nyũtũ wa Murang'a nĩ arũgamire nake. Na Senator Kĩnyua wa Laikipia. Kaĩ gwatigara ũngĩ Nyĩrĩ kwao mũndũ gwĩtwo Matinga wa Matinga. Matinga. Haya
kĩndũ kiuge atĩrĩrĩ tiga ũcio aya angĩ othe githĩ matiakĩrũgamire nake aingĩ nĩ marũgamire nake na agĩkomberwo nĩ Kalonzo maseneta matatũ o arĩ na kura cigana na he seneta wa Kajiado warũgamire nake Mũmathai Seki na mũtumia Mũithĩramu Gachagua akinyirie kura 10 na cigana na igĩrĩ andũ arĩa mamũikirie nja marĩ na kura 53 nĩma angĩkorwo andũ aitũ matingĩona kaũndũ kau mambe meyũrie kĩũria rĩ ĩmoria atĩrĩrĩ nĩ message ĩrĩkũ ĩyo twaheo nĩgetha tũthiĩ na mbere kwĩhũra gĩthũri ndĩraiguire mũthuri ũmwe haha na nĩ mũthuri ũngĩtwo Guka akiuga wega Gachagua inuka na ndũkamake no mĩaka 3 tũkũiyĩre tũke tũgũtue president twĩna hinya ũcio ndĩroria biũ twĩna hinya ũcio wa Kang'ethe rĩu rĩ nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ tutige kwĩhũra gĩthũri na tutige ũirano haya thank you captain tukwamba gũikĩria tena studio mwĩroreri twena Richard Captain Kong'o wa Muigai newe chair wa Kenya Cultural Center patron National Council of Elders na patron wa kĩama EBS ajiraga aragia ndeto iria arueire na nĩ ajiraga na ningaragia maria dueire no hena Kikuyu Council of Elders twacoka nĩ ngũkũria marari gatheti-inĩ mũthenya wa ira na korona thome tu nĩgetha ciugo ici ndathomire nĩ ũracithomire na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ wa Kang'ethe tondũ nĩ wathoma taito ciakwa hau rĩ taito nĩ wamĩona nona handũ ndĩrari ũhoro wa Kikuyu Council aca rĩu kwenda no marakĩaria ciakwa nĩ mũndũ ndaria gwake kaĩ kwĩ mũndũ ũraraga kũrĩa ũngĩ mũndũ wathiĩ harai Thegio muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio twĩna Richard Captain Kong'o wa Muigai ndereti ĩno nĩ njega maoni na ciũria nĩ nyingĩ mũno Captain Morgan wa Bangaine Mankush wa Monica wa Kariobangi mũndũ ũgĩtwo Harry Kim mũndũ ũgĩtwo Jeremy Damaris arĩ kũrĩa Birmingham City America Kinyumo wa Gĩcũgũma mũndũ ũrĩ kũrĩa Kajiado ũgĩtwo mũthuri ti Henry Bote na mũthuri ũgĩtwo Ndung'u wa Kanjĩ wa Komothai nĩ amwe arĩa marandĩka ndũmĩrĩri ona mheshimiwa Kanini Kega kuma kũrĩa Kieni mũmbunge wa Afrika irathĩro mendereti-inĩ ĩno mũno na thengio mũthuri nĩ ũndũ wa gũcira rĩu ngũria rĩ nĩ ũkũhutĩtie no wagerera kũraihu mũno uhoro wa Nduberi nĩ kwakĩrĩ na uhoro ũcio wa kĩrugorio na twakĩonio ũrĩa gwagĩthire hendeto ikoretwo ikĩhũrahũrwo ndiĩ ndahota gũciconfirm wega kana nĩguo kana tiguo cikoniĩ iharo cia mũingĩ andũ gũcemanagia na kũina nyĩmbo ici citũ nyĩmbo icio ndĩciĩtaga cia ngogoyo he kanyoni karanjĩra mwe captain nĩ ũrarĩ ũkorwo na igongona kĩharo-inĩ kĩu no ndũnakorwo narĩo ũrarĩtwara kwene nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hihi na when waragi na president nĩ twaragia nake okay na ũhoro ũcio wa iharo icio rĩ ithuĩ twarĩ wa mbere gũtirĩ ũhoro atĩ wa kũgiria atĩ ũhoro wa mĩtugo itũ angaki niĩ tarĩu kiumia kĩu kĩrathirire ndĩrĩ na magongona matatũ na mothe magĩthiĩ na mbere igongona rĩmwe rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũu Nduberi mũthenya wa Jumamothi he mũthuri twathiaga gũtungĩra matathi niĩ Friday ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ father akĩnjĩra we nĩwe secretary wa diocese ĩyo ya Kiambu akĩnjĩra rĩu patron rĩ Sunday nĩ tũgakorwo na mametaga atĩ mohiki ma andũ aingĩ mass wedding ya andũ 100 na rĩu rĩ tukambĩrĩria kwamba hema icio citũ Saturday na nĩ tũraigua wĩna igongona rĩu rĩ no tũkũrie itho urute igongona kana ũcenjie mũthenya ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ andũ 100 rĩ gũkĩmatĩria githĩtie ingĩ mũno andũ meharĩirie ũhiki ngĩmera ithuĩ tondũ tũrĩ athuri rĩ tũtingĩaga gwa gũthiĩ kũrutĩra igongona rĩrĩkũ koguo ithuĩ tikũgirio twagiririe aca gũtirĩ mũndũ atũgiririe na nĩ chaci ona ti thirikari nĩ chaci ya Catholic koguo nĩ ũhoro ũcio wa kwĩrwo kwĩharo hinge rĩ ona tarĩu ndagĩthiĩ na nĩ ngũkwĩra haha ndagĩthiĩ mahoya maciana ici citũ irarua koguo gũtirĩ kĩndũ kĩhinge no nĩ ũrĩa ingĩenda kuuga ũhoro ũcio wa Nduberi rĩ niĩ nĩ ndonire ngĩona mwanake ũgwĩtwo Sir James na mũirĩtu ũngĩ ũtaririkanaga kana nĩwe angatiwe
Yukani oro wa muigua kĩina nganga nĩ niagatini gwĩtuĩka nĩ mararugũria rwĩmbo niĩ tondũ andũ acio nĩ ndĩkĩmendete anake acio thĩ na irĩtu rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ TV-inĩ ngiuga nĩ ngwĩrorera tene nĩ ndathiaga ona twanacemania nyamũ icio no rĩu ndĩkĩrorage niĩ rĩrĩa nyamũ ĩyo yokire rĩ yarehirwo nĩ Inoro o ĩno ta mathaa maigana niĩ ndioimire nyonete Sir James akĩina ndionire mũirĩtu ũcio akĩina no gũgĩũka andũ angĩ kugũ orĩrĩ maraina rĩ ngĩona hoka timu ya ateti tongoretio nĩ Kalonzo wa Marwa wa Ititũ Maina Njenga na rĩu rĩ magĩũka makĩambĩrĩria kũruma thirikari niona niĩ mwenyewe ngĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ piũ marĩtaga andũ aitũ atĩ mathiĩ kũrugũria rwĩmbo makarehe andũ arĩa mararuma thirikari kĩu no kĩhoto rĩu rĩ niĩ rĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ ngwenda kũgweta tondũ rĩrĩ wakang'ethe andũ acio rĩ amwe mokĩte na ndege nĩ ũrĩa moimĩte kũndũ kũraya moke marumire thirikari Kĩambu no igwe kinya gwakinya handũ gwatuĩka iharo cia Kĩambu nĩ kũhingwo nĩkĩ tondũ andũ nĩ moima na kũrĩa moima moka marumĩra thirikari ko he mũndũ wetagwo Njoroge wa Mĩcũkĩ rĩrĩa Kĩbakĩ oire thirikari rĩ ndũĩ Moi nĩ agĩtwathĩte mĩaka mĩingĩ mũno piũ kinya kahana kinyi rĩu Mĩcũkĩ nĩ onire andũ nĩ maraira Kĩbakĩ Mĩcũkĩ twĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari ya mũgoma rĩ gwĩjia nĩ tũcokete hau kũrĩa andũ marecira gwĩ thirikari ya njuge atĩrĩrĩ ngũcokia na thutha hanini ngũhe history na ndanakũhe history yo haha mũndũ gwĩtwo Maina Njenga rĩ na Ndũra wa Rũingĩ makĩambĩrĩria mũngĩkĩrĩ niĩ ndarĩ gĩtugĩ ti ndarĩ kĩ hĩndĩ matarĩ shati igĩrĩ macenjagia shati ũtukũ ndarĩ gĩtugĩ kĩa mũngĩkĩ niĩ ndamenya kĩrĩa marĩa kũrĩa marara rĩrĩa mambirie kũnyitwo nĩ Moi niĩ ndamandĩkagĩra mawakiri niĩ na niĩ ndakĩrĩ na andũ arĩa manyitĩrĩire andũ ta Njenga wa Karume John Mĩcũkĩ ũcio Ngengi wa Muigai Paul Mũite andũ metagwo Kĩmani wa Rũgendo andũ arĩa mebata na rũrĩrĩ nĩo manyitagĩrĩra nani rĩu rĩ niĩ tũgĩtwarana na anake acio na tũgĩkena mũno tũkiuga atĩrĩ anake aya rĩ marahe anake aitũ mwĩhoko anake acio matianyua thigara matianyua njohi maikaraga na irĩtu na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgĩa ihu ithuĩ tũgĩkena mũno tũkĩona tarĩ awakening ya ciana citũ Moi nĩ acokire akĩmaingĩrĩra Moi amaingĩrĩra rĩ makĩrutwo mĩtugo rĩu ya makĩambĩrĩria atĩ nĩ marĩrĩhagia stage cia matatũ wakang'ethe aracĩrio makaiyĩra mbũri 10 nao matiagũteithirie kũrera mũirĩtu ũgĩaka makaiyĩra mbeca cia kĩna matinakua mahiga rĩu kinya andũ aitũ makĩambĩrĩria gwĩtigĩra andũ arĩkũ niĩ ngĩta Maina Njenga na Ndũra wa Rũingĩ na mandore haha TV-inĩ ĩno ngĩmera rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthũ tondũ andũ aitũ nĩ marambĩrĩria kũmwĩtigĩra andũ amwe rĩ njigua andũ makĩaria mũngĩkĩ haha rĩ niĩ wakang'ethe andũ arĩa mambĩrĩirie mũngĩkĩ ndĩmoĩ ũguo tũyaine nawe by name magĩũka makĩngora makĩnjĩra ithuĩ mũthenya ũyũ tũgĩũka gũtirĩ witũ warĩ shati cigana rĩu kũrĩ andũ aitũ amwe maragũra ngari 2-3 kwĩ mũndũ ũgũrĩte mĩciĩ ĩrĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ biacara marutaga rĩ mbia ici tũnganagia rĩ nĩcio marahũthĩra bara ĩkĩgĩa mũngĩkĩ makĩũragana ũngĩthoma ngathĩti ya Nation yo mũthĩ he mũndũ wĩ hau wĩretwo Njũgũna harĩa heragwo 1 year I mean this time 1990 mũndũ ũcio rĩ nĩwe warĩ wa mbere gũka kũnjĩra akĩnjĩra ithuĩ nĩ tũrahenio tondũ Maina Njenga no gũtonga aratonga na ithuĩ no gũthĩna tũreka atĩa tũrathĩna hĩndĩ ĩyo rĩ gwĩtuĩka Maina Njenga neaga mũtumia wake mbeca Maina mũtumia wake akĩrathĩrwo na kũu gwitũ Gatũndũ North agĩkua na thigari ciake andũ ake makĩrathĩrwo harĩa Naivasha ũcio Njũgũna akĩrathĩrwo haha Rivarori rĩu gũkĩgĩa mbũragano niĩ rĩ Ndũra Rũingĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ biacara ĩno nĩ ndathengera ithuĩ ũguo tiguo twendaga wa Rũingĩ agĩthiĩ wa Rũingĩ ũmũthĩ nĩ bishop na ndĩmũcokerie ngatho Ndũra wa Rũingĩ thengio tondũ ndũrĩ wate kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo no aroraga anake no aroraga andũ aya nini o akĩmahunjagĩria na nĩ njũĩ nĩ athiĩ akinya kũmacaria kũrĩa slums no ũyũ ũngĩ mũrata wakwa gwĩtwo Maina Njenga rĩ agĩthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩkũ niĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩtwo nĩ John Mĩcũkĩ mena Njenga wa Karume makĩnjĩra anake aya rĩ
na thirikari nĩ tuoire rĩ mararũa nao thio makani niĩ ndĩhĩte haha ndagerie kwaria na anake acio makĩngararia umwe wao mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ kuma Kĩrĩnyaga akĩnjĩra rĩu rĩ gũkũ nĩ kũũru mũno ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra rĩu rĩ Maina aratũmire andũ kũratuĩka ithĩi cia macani rĩ irĩrutaga o gĩthĩi anga 5,000 anga mbia cigana na andũ nĩ mararega ndiakora tũkĩnina thikũ igĩrĩ Kamau Kĩrĩnyaga kũragirwo andũ 30 magĩtemangĩrwo mĩgũnda-inĩ ya macani rĩu inyuĩ mwarĩ agima hĩndĩ ĩyo nĩ mwaiguire ũhoro ta ũcio andũ 100 magĩtemangĩrwo macani-inĩ niĩ ndetirwo nĩ mĩcũkĩ kaũndũ agũthũkaga kũng'ũka kũrĩa Harambee House ndathia njorotire akĩnjĩra thikĩrĩria anake acio akuru nĩ maikia thirikari kara-inĩ ũrũ rĩu na nĩ megwĩtĩkia gũtirĩ thirikari ya mũgo nĩguo eraga andũ niĩ ngĩmwĩra niĩ ithe wa Martin niĩ acio ti anake akwa toni anake yakwa ndioĩ makĩũraga no ũguo moraga andũ 100 ndirakwĩra mbara ĩrĩa yoimire hau Akang'ethe ndiũĩ kũrĩa warĩ we ndakwĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ anake aitũ mahũrirwo kuma gũkũ kinya Mũrang'a kinya Nyĩrĩ ona amwe kinya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macoka bũrũri matũraga Uganda Tanzania kinya Rwanda anake acio moragirwo anake ta magana macio ndĩrona anake maraina irabu tondũ nĩkuo maragĩthondekera tũmaumau tũu twao tũnini makiugaga anga marĩ kuo na no mekuo kamenya inyuĩ ko mwarĩ kuo hĩndĩ ya mĩcũkĩ gũtirĩ ũngĩraria reke ndĩkie rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ wacokire ũgĩthira ti gũthira wathire waninirwo nĩ thirikari anake acio mahũrirwo magĩthira rĩu nĩ ũrĩa ndĩrona rĩ na ngwarĩria Maina Njenga tondũ Maina Njenga nĩ twamũheire kĩama na agĩtuĩka mũthuri ũmũthĩ nĩ mũthuri wa kĩama nĩ ndĩrona rĩu anake acio nĩ marambĩrĩria kwĩyaka ametaga jeshi nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndakahe anake eritũ rĩtwa rĩa jeshi na matirĩ mĩci jeshi ikuaga mĩcinga acoke rĩu amaroretie mbara ya kũrũa na thirikari tutigweterera ũhoro angĩkorwo Micukina nĩ mũgĩkũyũ oragire anake aitũ makĩria 600 rĩ thirikari teno ĩkũmakinyia kũ tutigwĩtĩkĩra na niĩ nĩ ngũka tondũ ũhoro ũcio mararutwo atĩ nĩ tũmaumau tũnini mau yarwagĩra bũrũri mau kwa Kang'ethe mũndũ arathagwo akarũma tĩri na atĩrĩrĩ captain kaũramenderia guoya ti guoya rĩu andũ nĩ megũgĩkira makĩhinyĩrĩrio reke ngwĩre niĩ ndiroiga mũndũ akire ti mũndũ ekete akire tondũ rĩu reke ngwĩre wa Kang'ethe reke ngwĩre ndakwĩra rũgano rwa hapenire thirikari itũ kana Micũkĩ nĩ mũndũ wa kuma Mũrang'a president ya rĩu arĩ Mwai wa Kĩbakĩ ndakwĩra kũragirwo na kĩigana wauga makĩria 300 no ndikĩrĩte mũkonde horo ũcio nĩ ũgwĩkĩra no kũ inyuĩ mwarĩ cukuru hĩndĩ ĩyo ũthiĩ wĩkĩre nĩgetha ũmenye ti guoya ndĩrenderia kĩ ndĩrekire ũguo andũ acio marĩ hau rĩ nĩgetha wĩtĩkie twĩna thĩna rĩ tondũ andũ arĩa marũagĩra wĩyathi rĩ ta rĩu ũguo nĩwe wetwo General Kang'ethe rĩ headquarter yaku yetagwo Bushi harĩa wĩikaraga na batoni yaku rĩu Kĩmathi akĩrutaga order akoiga General Kamau wa Bushi namba 7 no gũthiĩ kũhũra borithi cia Naromoru rĩu Bushi ya thikũ ici anake aitũ rĩ nĩ irabu tĩnĩkĩ nĩ irabu nĩkuo Bushi rĩ maratũrĩ no matuĩke tũmaumau tũnini no nĩ tũmaumau twa andũ binafsi nĩ kũrĩkia tũrarikia nĩ ũndũ wa matha rĩrĩa ũkoria na president akwĩraga atĩa kengĩkwĩra ũrĩa aranjĩrire kũrĩa Ruiru rĩ Waititũ ũcio rĩ Waititũ narĩ gavana wakwa rĩ nĩ athitangĩtwo nĩ kũiya milioni 500 na mũtumia wake igoti-inĩ kana ndarĩ igoti-inĩ gwĩcira na igoti rĩroigire atĩrĩrĩ ena cira nĩ harĩa igoti rĩkinyarĩ koiga you have a case to answer nĩ ũrakinyire hau na niĩ nĩgetha wĩtĩkie njaragia ciugo iria nduĩire rĩ niĩ nĩ okire kũnyona thitangwo hĩndĩ ya Uhuru na niĩ ũrĩa ndamũteithirie rĩ nĩ mathitangĩtwo kinya na mũirĩtu wake nĩ mũirĩtu wa thengiri cira-inĩ ũrĩkũ ũcio rĩu agĩcoka agĩtũkora kwa Ruto akĩnjĩra merana na Ruto anene hane kũmũthengeria cira ũrĩkũ rĩu ndĩramũiguire ha TV-inĩ akiuga Ruto nĩ wa maheni tondũ ndamũthengeirie kĩ na aramwĩta ngui ndaramwĩta kĩ Ruiru akiuga yo nĩ ngui
hau niho ndakwira nie president ni ahurire thimu agikwira ate akijira mzee uria twarikanire na inyuiri ndamuhere deputy president na thirikari nuthu niguo ngimwira niguo munene ni wekire ugu riu ri muranuma kinya mukajita singuini mbwa akijira ugu ngimwira ni mana ngihera ngimwira handu-ini handu aitu ni ndahera mundu cio akirire aco akijira Mungu akubariki njire andu aitu atiriri ndungioya kameme wite president Ngui ona waititu gavana ongiamwitire Ngui ndungiararire kwa mukagu nowe ni ekuoya kameme ageta president aya keturikie koguo ni ti andu ndirendeke ndiki wakahi tondu horo ni serious no ringi tandiki uhoro ria ndirenda kwaria ni tikutire mundu ndirenderia guoya ithuĩ twarwaga na Moi no koria ona Raila Odinga omurie ni ndari kamanda koguo ni horo wa bara ndimiwe muno no andu aitu kwirwo ni jeshi mathie makarwe na thirikari na matire mucinga na ni ndonire uria mekirwo ni thirikari itu tiga ene itu ni hau ndigwitikira aya ni urathie kuria Juja ni tondu wa irua ni ngondo kigwetende tucio kwa ndagika igire tu siteguthie muno tondu mathaa ni maitu ni mathira ni undu wa tabarira ndathie kuria Juja twina mahoya ndathie kuhoera ciana citu iria ikurua na ndigucokia cira ucio ha ni ndaiguire andu makiuga ati agagutira ruo njuge ithu agikuyu turuithagia ciana na miaka tigithomo mwana ona angikorwo standard 2 akinyie miaka 14 tuga kihi kiu ni kiahirana no nginya kirue koguo ri ni ona acio maroika gutikuruo ri matire maruithio na ndahi wakang'ethe ithu turuithagia na thuri acio andu aku ni meguka ni ukamona haha TV tukihoera ciana icio irue na itikaibirwo na tuhoere icireka kigerio na nie njuge atiriri nie kioneki giakwa kiria twari nakio na maina njengari no nduragia ni umuthi wakang'etheri gitongoria kiamari ni ndi ndundu ya thuri andegwa we ni umoi ni andu anini nditiana kia nini ni wa ndegwa ndoretie hakuhe nuthu milioni ni acio mureta Gen Z ni aya ndirathie kuruithia ona rika ria mwaka uyu ndirareta Gen Z kuma ndambiria utongoria kiama ndwithitie imwana ta 200,000 Gen Z no we nayo koguo ri ni nditete kioneki na ni njui ruriri rungiaga njau ni kuhuka rwikaga atia ni kuhuka ruhukaga koguo ni ndira thondeka ruriri rwitu thengio muthuri ni undu wa mathare ke tukinye hau ngai no aretwa ihinda ringi uke twarangia makiria ni ukwenda unjite tondu he maundu maingi itanaria na ciuria icio wathomera ni ndaigua haria irorete kinya andu maroiga ni ndirendia guoya njuke ndimataririe haria guoya ureka atia uroima haria guoya uroima asante retired captain Kongo wa Muigai chairman Kenya Cultural Center patron National Council of Elders na patron Kiama EBS dereti tokinya hau handu ni hajoro kwa githiji toka mau akang'ethe na titagoko kumagwo